Nĩ mĩhang'o ya kũhuhĩra ndawa mwĩhĩrĩto-inĩ thoko-inĩ ya Kinoo kaunti-inĩ ya Murang'a, endia thoko ĩno makĩamba kũhinga mawĩra mao. Gavana wa mwena ũyũ Mwangi wa Iria nĩorĩtie onjoria hamwe na agũri thoko-inĩ ĩno kũiga ikĩro cia igũrũ cia ũtheru o rĩrĩ nayo thirikari ya kaunti ĩgĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thoko ciothe ciĩna maĩ na thabuni wa gwĩthamba. Andũ a thoko mũnyitane na tondũ inyuĩ nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu, muona mũndũ tarĩ na tũmaĩ hau na ũtarĩ na gathabuni, to nginya sanitizer nĩtũkũgeria kũmũhe itũ, no inyuĩ kĩrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩna kĩo nĩ gathabuni. Thabuni ũkoragwo nginya ũkĩrĩte sanitizer, nĩũkana nĩ moĩ ũguo. Onjoria o hamwe na aikari mwena wa kaunti ya Samburu nĩmoretie thirikari nene ndĩgakorwo ĩkĩmahingira thoko ciao, kuona nĩkuo marutaga mũgate wao mũthenya, na ningĩ ĩkorwo ĩkĩheana thabuni o hamwe na maĩ ma gwĩthamba nĩguo kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19, na angĩkorwo matigũteithĩka matigũkorwo makĩhinga thoko ciao. Ambia serikali hatufungi soko, kwa hakuna kitu tutakula, tutaleta sisi vitu ya kusuia, lakini sokoni hatuwezi funga. Tutakula nini? Watoto wetu wanategemea hapa, wanategemea mbuzi, wanategemea kila kitu, na watoto wote wako nyumbani. Watakula nini tukifunga masoko? Yule mtu anashika mshahara ya serikali, hakuna haja yeye anatangaza kwamba soko ifungwe. Soko haina shida, hatuna madhara yoyote hapa kwa kaunti ya Samburu. Na kuona mwena ũyũ wa Samburu nĩ ũkoragwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu mahinda kwa mahinda, na rĩathani rĩa thirikari rĩa atĩ thoko cibatiĩ nĩ kũhingwo nĩ rĩratũngio ũregani, mũingĩ ũkiuga atĩ gũkũ nĩkuo marutaga ũboco wao oro mũthenya. Hii ugonjwa inatoa juu, shida tena njaa inatoa kuliko hiyo ugonjwa. Juu hii soko ikifungwa, watoto yote bila kupata hiyo ugonjwa inakufa njaa. Juu hatuna mashamba, hii ni desert. Hakuna yenye tuko naye hapa, tunategemea hii soko. Lakini hii soko ikifungwa, afadhali hiyo ugonjwa kuliko njaa. Na kuo thoko ya Ewasogiro kaunti-inĩ ya Narok, wonjoria no ũrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a, andũ magĩcenjania cekeri ona thutha wa gavana wa mwena ũyũ Samuel Tunai kũruta mũkana wa kuga thoko cikorwo cikĩhingwo nĩguo kwĩgitĩra kumana na gũtambanio kwa mũrimũ wa coronavirus. Hii sio mchezo. Hizi hatua ambayo tunachukua ni kwa sababu ya maisha yako wewe mwenyewe. Ona kũrĩ ũguo aikari na onjoria mwena ũyũ maugĩte atĩ matigũkorwo makĩhinga thoko ciao, kuona gũkũ nĩkuo marutaga ũboco wao wa ro mũthenya, na angĩkorwo nĩ megũkorwo makĩhinga makorwo makĩheo irio. Tunasema serikali watafute namna. Mkisema soko inafungwa, hata sisi tutaumia. Wang'ang'ane waelimisha watu wetu, kwa sababu kuna wale watu hawana redio na hawana TV kwa manyumba, waone vile wataelimisha watu vile watakaa kujikinga na maneno ya hii corona. Kameme TV, Jitagwo Wangari wa Kibaki.